kaga kamwerera mukovi kana mugukuria kaga dio kau tunyitanire hamwe tungetie marema motetu rangi na inyanya riu tukigira turore marema motetu rangi tukirora headline gatheti ile turangetia ni gatheti ya Saturday Nation muthenya wa Saturday kugo turangetia Saturday Nation na headline yayo rauga inside Kenya's corona wards ati ni maundu maria mari thiini wa wodi cia Kenya hari kuhurana na murimu wa corona. Gatheti ino ni thiete na mbere na gugitariria ati muruti wa wira wa kivarua wa Kashuribara ari muruti wira kivarua wa Kashuribara kana muruti wira wa kivarua uria riu wanyitirwo ni murimu wa coronavirus ari wira-ini wake na mutumia riu muritu riu ni rahurana na ndwari ino ari kanyumba kanini gokaretwo tiny cubicle na ningi thiini wa thiini wa ward icio cia keheri-ini mwana kana student kana murutu omwe riu urathi na mbere nake ari o kanyumba-ini kau ga keheri-ini riu kuragituika kuringana na gatheti ino mageretie kungetia uria arwaru na mbere kuhurana na muturire thiini wa ward icio na gatheti ino igithii na mbere gutariria ndeto ino page ya keri ya gatatu ya kana ya gatano ya gatatu ya kanana na ya kile gukorwo ukihuthira boshori yothio niyo face mask nirauga beginners guide to wearing mask riu ni mundu utakoretwo akihuthira boshori yothio niyo mask riu gatheti ino ritariria uria wagire gwika na maundu maria utagire gugika thiini wa gwikira boshori ya uthio na ndeto ino gathi na mbere gutariria gatheti ino ya Saturday Nation page ya kana na page ya gatano. Gatheti ino haha thi ni ratariria maundu maria marahutia andu aria marakorwo mari kuria maigitwo keheri-ini kana quarantine kana karatiri-ini quarantine turaugire ni karatiri-ini thiini wa dictionary itu njeru ya Gikuyu quarantine karatiri-ini tondu marathi kurorwo kuigwo muhoyo kurorwo kana hihi mari na murimu ucio. Maundu maria marakora andu acio ni hamwe na ati ni hamwe na gukorwo ati aria maragirwo kuri family ciao aingi ao mathi tondu matirakorwo meregereire ni mararemwo ni marakona ihinda iritu kumenyera undu ucio nikio marauga struggling to cope ni marakona ihinda iritu gukorwo na undu uyu kimaingira thiini wa hakiri ciao. Hope riu kuragituika more than half of them are asymptomatic and generally fit. Asymptomatic ni kuonania ati aingi ao matirorania dalili ona iriku amwe aria marathi kuigwo keheri tondu maratwarwo keheri-ini ni ndu wa gukorwo amwe ao ni gutuika ni makuhanirie na angi aria marwarite murimu uyu na riu waigua gatheti ino ikiandika na githungu ikaga more than half of them are asymptomatic and generally fit. Uguo ni kuga ati aingi ao asymptomatic ni kuga matire na dalili o ciothe marona na maronekana ta mari ega tondu ihinda ri mathiete na mbere makiroragwo care kuragituika thiini wa karatiri-ini ona tuika matiraigua mari arwaru riu andu acio matari arwaru ni oru muno na gutambia murimu uyu. Andu aria matari arwaru stage cia mbere cia murimu uyu wa kunyita hindi yo raigwo tari murwaru niri ari ugwati makiria wa gukorwo ukigwatie mundu uri ungi kuguo no ona mundu ni mwegera na morali rake na mukuanirithi hatie social distance hatie na mask no mundu ucio gakorwo ni ugwati munene muno ucio no ukuite bori itatha. Gatheti ya Saturday Nation riu tukaigira riu thiini kumota motora maria mamutetwo thiini wayo akiuga page ya keri atiriri riu ni maundu maria ndagutariria page ya mbere ati ni thiini wa ward iria irakorwo cia isolation ward uria kurakorwo kuri na gatheti ino ni kigeretie kugira thiini wa ward ici na gakioya mbica uria andu aria mehumbite methaite mwiri wothe undu ona ndungimumenya ni undu wa kwigitira kumana na murimu uyu. Na ici ni wodi cia thibitari ya Kenyatta iria andiki a mohoro wa gatheti ino maracireire riu
kuria andu mathiete na mbere ona kuo gukorwo magikĩigwo. Iyo ni ngathĩti ya Saturday Nation, nĩ mbica kũrĩa wodi-inĩ ya Kenyatta. Na rĩu ĩgagĩkwĩra atĩrĩrĩ ngathĩti na page ya 4 na ya 5 maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka harĩ kũhũthĩra nyamũ igũtwo mbocori cia ũthiũ. Rĩu kiuga atĩrĩrĩ ngĩhutie igũrũ why mask matter more than this coronavirus, more for this coronavirus. Kuragĩtuĩka atĩ mask nĩ ya bata mũno tondũ ndũngĩmenya mũndũ ũrĩ na mũrimũ ũyũ na mũkwanĩrie nake na akorwo agĩkũgwatia, kana nawe ũkorwo nĩ ũnyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ na ndũramenya, koguo no ũkorwo ũkĩgwatia andũ arĩa angĩ. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte na mbere ũgatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenyerera na ĩgagĩtarĩria kinya rĩrĩa ũkuoneka tarĩ ũndũ mwega na ũndũ ũcio thiĩ na mbere wĩtĩkĩrĩkĩte, na ũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria ũndũ wĩgiĩ kũhũrana na tũrigitwo ũmĩkĩre wega, no tige gũtinda ũkĩmĩnyite kana ũkĩmĩnyite ũgacoka ũgekĩra, tondũ ũngĩthiĩ ĩkorwo na droplet kana ĩgĩe na mata marĩa maikio wahota gũkorwo na thĩna-inĩ mũnene mũno tondũ mata macio kũmahutia rĩngĩ wĩhutie handũ hangĩ na ũrore mũrimũ ũcio. Don't try to cheat the mask. Tiga gwĩkĩra mask, tiga gwĩkĩra mbocori ĩno na njĩra ya kũgeria atĩ ũrekĩra mbocori ũteithĩrie atĩ hihi borithi atĩ ũrekĩra mbocori nĩ ũndũ wa borithi kana mũndũ ũngĩ. Ĩkĩra mbocori waku ĩkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria tondũ angĩ marekĩra mbocori ici kana mask ici ĩgaikĩra ngingo-inĩ ĩragĩteithia kĩ? Ndũrekĩra mask ĩno nĩ ũndũ wa gũteithia mũndũ ũngĩ, ũrekĩra nĩ ũndũ wa gwĩteithia na gũteithia ũrĩa ũngĩ, tondũ gĩkuũ gĩoka gĩtirathurania, mũrimũ ũyũ woka kũnyita ndũrathurania. Na kũragĩtuĩka wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkĩra mask, wagĩrĩire gwĩkĩra atĩ andũ mũndũ ũngĩ no orie ciana nĩ irekĩra mask. Ciana iria itagĩrĩire gũkorwo igĩkĩra mask ngathĩti ĩno no ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 2, no ciana ici ingĩ nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrutwo na kuonio bata wa gwĩkĩra mbocori cia ũthiũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ handũ hega thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ. Ciana nĩ irutwo gwĩkĩra mask tondũ nĩona mũndũ nĩ arathiĩ na kũu nja wĩna mwana na mwana ndarĩ na mask. Ningĩ ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩrĩrĩ rĩu hatirĩ bata gũkorwo andũ magĩkururania, okorwo nĩ mũndũ ũmwe nĩ athiĩ, okorwo nĩ nduka arathiĩ wiki nĩ atigane na ciana nĩgetha kũgeria kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya Saturday Nation page ya 4 na ya 5, na kiuga nĩ wega gwetha itambaya no korwo nĩ gwĩthondeka iria ina cotton, iria ina koritũ kanini ingĩgirĩrĩria virus kana germs icio gũkorwo igĩkinya. Virus icio ũgakĩona andũ nĩ mathondekete nyamũ cia imwe nĩ thikabu, iria ingĩ nĩ itambaya, na maragĩtuĩka atĩrĩrĩ hatirĩ bata gũikara ũtarĩ nayo, ona gũtuĩka imwe irathondekwo nĩ irĩ na hinya mũno makĩria. Teno ĩragĩtwo N95 ĩno ĩragirĩrĩria droplets kana ĩragirĩrĩria mũndũ gĩcigo kĩa 95 harĩ 100. Harĩ kangĩ nĩyo ĩno N95 nĩyo ĩno N95, na harĩ kangĩ karako kahana kĩbururu ũguo rĩu gakaretwo medical mask. Kau nako onako karatuĩka atĩ karagirĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kinya 80. Homemade fabric mask, rĩu fabric kana iria ĩrathondekerwo mũciĩ onacio na gũtuĩka matihanĩte gĩkĩro kĩrĩa iragirĩrĩria droplets kana mata macio kũmahingĩrĩria kana kuma nja. Nĩ marauga nĩ bata kaba wĩthondekere, kaba ũthondeke yaku mũciĩ na ũthondeke na gatambaya kega kamatamata ga cotton handũ ha gũikara ũtarĩ, tondũ kaba gũkorwo wĩgirĩrĩirie gũkĩra gũkorwo ũtarĩ nayo, tondũ nĩ ũgwati makĩria. Rĩu tũragĩthiĩ rĩu na page ya 6. Rĩu andũ arĩa ningĩ maronekanire mena mũrimũ wa coronavirus kana gĩthambara mũthenya wa ira rĩu nĩ marongererekire kinya 12 nĩ andũ 12 makĩria maronekana naguo mũthenya wa ira, ũndũ ũrĩa rĩu ũhingĩtie andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ wa gĩthambara kana COVID-19 gũkinya 246. Ũhoro ũcio warekereirio nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe rĩrĩa aramũkĩrire indo cia gũteithĩrĩria
guthima na kuhura na kimeji giki kia murimo uyu kuria igira rahiro guko bururi-ini ni ndege ya Kenya Airways kuma China. Imwe ciacio ni mboshori ici ndagutariria cia gikiro kia iguru N95 76,000 gatagati ka ingi. Tugithii na mbere riu ni ati riu tugithi page ya kanana riu ni kuri na ciuria iroranio queries list on COVID-19 figures given by ministry. Gwagituika ati ni kuroranio ciuria ni andu ciigie kindu kiretwo andu aria maraheanwo ni ministry marorete murimu uyu gukarigwo atiriri na mbeo kweli no iratwarana. Iyo ni ndeto yandikitwo ni ngatheti ino ya Saturday Nation. Ngatheti ino yandikite ati gukinyiria muthenya wa ira andu aria marakuite kuma na murimu wa COVID-19 kana homeno ya githambara marara 12 na aria thirikari yaniriire no gatuika atiriri kuri kundu kungi gutare designated kuri kundu kungi thirikari itarakorwo ikirora muno na kwa gukorwo ni kurauma na ikuo ciumanite na coronavirus gatuika na mbio hihi ya gukorwo ni rongerereka ni ngatheti ino yandika uguo. Na undu ugakinyiriria handu kuria atiriri namba iria iraheanwo ya ikuo ni ministry ya ugima wa mwiri no iratwarana kweli. Na gwagituika atiriri kuri namba nene muno ningi ya arwaru yongererekete arwaru aria mararwara lemunia na mongererekire makiria na mbere ya thirikari gukorwo ikianiriria maundu ma coronavirus March 12 kwatuika ati murimu wa lemunia nongererekete muno na gwagiturimu wa lemunia muno uraumana nake undu waya gukorwo ugithie na mbere na gikiro kia iguru kana lemunia ino itari ramenyekana kabiu kana corona yahota gukorwo igithie na mbere thibitari-ini cia private kuria ngatheti ya Saturday Nation yugite ndingihithuria maritwa ma thibitari kana ndikuhithia ritwa ria thibitari imwe kuria murwaru wa miaka 50 mutumia mukuru akomire thutha wa kuga ni arario ni nda kiumia kiu kirathirire na kuragituika akirio ni nda ningi ni ambiriirie kugia na thina wa kuhuhia muthenya wa keri na ahorwo bicha aronekanire arari na murimu wa lemunia. Riu undu ucio niguo uragituma ngatheti ino yandike na igagikiri kwa gukorwo kuri na ikuo makiria kana mathina makiria ma andu aria marorete murimu uyu na matiramenyekana aingi ao mathie thibitari-ini cia andu kiumbe na magacoka hi magakiinukana kana hi magikwira kuo ni undu wa murimu wa lemunia. Lemunia ino ya gukorwo iri na maundu mangikorwo mari na COVID-19 na riu page ya kenda irauga ati ni igutha inene hari ministry ya ugima wa mwiri na hinda riri irahurana na murimu kimeji wa corona. Hari ministry ya ugima wa mwiri na ministry ya mai thutha wa thirikari kurenga budget ya ministry icio hindi iria mbeca icio irendekana kana uteithio irendekana makiria. Ruhonge rwa kigina kana National Treasury ni rurakorirwo rugicuruma mbeca kuma ministry-ini ya ugima wa mwiri na ministry-ini ya mai na kimajika gia ciringi bilioni 19.5. Undu uyu riu ukoretwo ukionekana ta ugukorwo uri igutha hari kuhura na murimu wa COVID-19 tondu ministry ciere ni ciri line-ini ya mbere gukorwo ire na cihokeirwo gukorwo ikiheana utungata uria wa gikiro kia iguru kuhurana na ndwari ino na kuragituika ministry ya ugima wa mwiri iracurumirwo kana irarengeirwo bilioni 12.2 na ministry ya water and sanitation kana ministry ya ma irarengeirwo ciringi bilioni 7.3 ajira ya tu kana ajira njithiranu. Riu ni maheanete mukana ati riu na magana 5 aria maranumirira kwa ihinda riri uthie subscribe ire nigetha tuingihe kuibanaria nigetha ndeto yagiuka tukamihunjia tondu guku kwa Moses Kanyira TV tuheana ndeto ria irumira tugeka tabarira mwanya gutari gwitigira tondu ithuĩ nĩ tũĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩcicio gĩaku gĩa kũrehera maũndũ ũrĩa marĩ gũtarĩ ona gwĩtigĩra. Na kĩu agiuga we nĩ tũkwendete mũno mwĩroreri witũ, tunakupenda tena kwa sana. Agakwĩra kwa Moses Kanyira TV ni kusonga. Haya, mũndũ gwĩtwo Alesi nĩambĩrĩrie
ukura na we wakoro unyitanire nani Gradwell Taylor morning Moses Kanye blessed weekend onaenda kwendera hinda rega mundu gwitwo Gradwell Taylor asante sana guciria Taylor orane guteithia kana guthondeka boshori kana mask ciando tondu mafundi Taylor mari na wira mararuta wira mwe wa guthondekera andu boshori ciothe nicio mask Alice Nyoka morning Moses Kanyira the team Kanyira God bless you for the great job you are doing tuned asante sana mundu wotu Alice Nyoka tunakupenda tena kwa sana. Haya, Kirash TV, welcome back for today's news update. Doha Katal well represented. Modo wetu Kirash TV, asante sana. Ule Doha Katal, twawapenda sana. Gradwell Taylor, Karatirini, asante ni sana. Karatirini ni kala quarantine. Jide Waboi, Rauga Saudi Arabia, loud and clear, asante sana Jude. Pete baby girl, miche sana, watching from Saudi Arabia, asante sana. Durugi Daniel, wow, tuned from Nax, asante sana. Salimia watu wa Nakuru, tunawapenda tena kwa sana. Haya, modo wetu Sadra Waboi, morning Kingero, well tuned. Ukule mwana wa Kavete, salimia watu wa Kingero, tunawapenda pia tena kwa ajabu. Modo wetu Peter Jogona, good job, keep up for updates. Baghdad Iraq, asante sana. Moses Kanyira TV, tugikinyira mwe kwa mwe na guthere mathe othe guku foriri na the othe. Leo modo wetu Peter Jogona arauga anatupata moja kwa moja kutoka Baghdad, capital city ya Iraq, Baghdad. Asante sana. Jenny Getao alauga morning to you madam, tunawapenda sana tena. Shikoshi tuned niko ndani kabisa. Bibres Kanyira athagene ndwagie muthiete na mbere kunyitana na Moses Kanyira TV huku ni kwa maundu makoragwo magirire na waigua tukiuga Moses Kanyira TV tunasonga kusonga tuthiete na mbere oguthie na mbere na tugathi na mbere na gukwira we ni watukinyitie haha Ngai ari mbere nayo gatunyitirira thie na mbere kunyitana Moses Kanyira TV akondo subscribe nigetha tukanyitanagira wega ngakwerera Jumamothi njega na weekend njega uthie na mbere kwemenyera ni ndu wa kihoma giki gia corona tigai kugiginyana tigai etagwo social distance tigai kuhaniriria tondu ndonire andu mabade no marakuhaniriria ona mundu ararugira shafashi haha ndare na boshori kanda na mask muguri ndare na mari andu gitutu thirikari irakwira wigitire thirikari ndikarware kana ekue irakwira wigitire we ndukarware kana ndugakue reke itwari horo wa ma gike ne gikuge tukureire maitho tutige kuoya kaundu gaka na itheru wekera mask tiga kumacuria ngingo tigingo uragiriria kana na maniona kuria murimu ungiingirira ikira boshori yaku wega no tinde nayo na Ngai ni agukurathima magi mwero na wewe Katalo lauga tuned asante sana tidia iwega gaina weekend njega tunawapenda tena kwa sana. Jitagwa Moses Kanyira.